Thengio muno Wambui wa Macharia undu mwe na ikua wa Boshi na guku ni Naivasha kaunti-ini ya Naikuru na tugithie imwe kwa imwe thiini wa ndereti iria turaririria muthenya wa umuthi igi ugai wa kigina gia thirikari cia matura kana kigina kiria kigayagirwo thirikari cia matura na hihi imwe kwa imwe tutware mwiroreri wa Inoro TV kuri muikari wa guku Naivasha atwire hihi ugai wa kigina kana ugai wa kigina kiria kigayagirwo thirikari cia kaunti kana ni monaga tagikoragwo gigicerithirio na nigatuika gia kuhutia tabarira cia uthii wa nambere na imwe kwa imwe twaranirie na muikari umwe atwire maritwa make utwire maritwa maku na hihi ugitutaririe ugai wa kigina gia thirikari cia kaunti ri ni wonaga ta gucererwo gwakio kana riria atongoria a thirikari cia kaunti marateta ni wonaga hihi ta uhoro ucio ugikoragwo ukihutia mihango ya utwarithia wa nambere wa tabarira amaritwa makwa njitagwo Peter Mburu na uhoro wigie kigina kiu kia kaunti itahanie muikari wa Naivasha nyona gicererwo riria kiratuteithagia hindi kiroka na njira ya agirire no kuma riria twathure thirikari ino ya Ruto kigina kia kaunti gitiroka na njira ya agirire tau barabara citu cia Naivasha nyingi ni thuku nundu wa mbura maundu maingi mahikitanite nundu wa mbura na turona thirikari kihuthira mbeca citu na njira itagirire niturahoya ta thirikari yo jukumu ituhe mbeca icio thiini wa Naivasha kigetha maendeleo mathi na mbere kigetha tuone maundu maitu magithi na njira yagirire kigina giki ni wonaga ta thirikari cia kaunti igayagirwo kigina kiiganu gia gutwarithia tabarira iria irabatarania na mbere hata ungiringithania kigana kigayagirwo gwitu ta uko Naivasha Nakuru kaunti yo yenyewe ina andu aingi muno na mbeca igitwe kwa iro constituency ciothe mbeca icio ni nini ningi hoya ta thirikari yongere mbeca ingi nyingi nigetha tuika cia kwa ira constituency icio citu cia Naivasha thengio muno Peter ucio no muikari umwe tuhuguke mwena uyu ungi na tugikorwo tukiaraniria na muikari ungi na agitwira hihi mawoni maku megie ugai wa kigina gia thirikari cia matura ri mahana atia hihi no ukuhiririe haha ndaikere mu hamare twajitagwo David Chege wa Mwangi na ndi muciari wa uko Naivasha na juge kuringana na constitution twina katiba nituratambura devolution nigukorwo ni hitukie ni katiba na nigukorwo devolution ni hitukie ni tungihoya thirikari ya national government igerio rege hota gutithĩria county government tondu gutire tungiruga watho nigukorwo devolution ni itikirite ukorwo ati county government igeko ikigairwo mbeca na hasa gwitu Nakuru county ni turona tondu Nakuru county ni city koguo riria iratuika ati ni gucoka na thutha no tuko tukihinyirika ta wana inchi ni gukorwo ati ni turahinyirika tondu national government ndutite mbeca kuringana na yagirire hihi gucerithirio gwa kigina giki ni wonaga ta kura affect kana ta kurahutia uhoro wa tabarira cia uthii wa nambere na makiria matura-ini no affect muno makiria ni gukorwo ati ta county government makia gukorwo makinegero muigana wa mbeca cia kuringana ihinda riria yagirire mwananchi ni urakorwo akiumira tondu maendeleo maria fati gukorwo akinyirwo nimo mwananchi ndarakinyirwo nimo macio ni mawoni ma muikari wa guku Naivasha neno ni kaunti ya Naikuru irugamirirwo ni mawoni macio ma muikari wa guku na imwe kwa imwe Wambui na ikua ngoro ngimucokeria mwaro niguo mugikorwo matha mawoni mangi kuma kuri aikari a kaunti ingi no kinyamukira kuma guku Naivasha ni kaunti ya Naikuru njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.